na program very tight muthenya wa muthe twina kundu kungi gutatu twetereirwo na koguo nie ko introduce members go gwika kwa ihinda ikuhe muno no nyambe njuge maundu mau mothe twerwo ni Hezron maria marekika guku ria bai maundu mo marekika Kiambu yothe ore igana na ndiramwira guo ta majority leader wa Kiambu tondu okorwo ni ECD centers icio moigwa mwatarirwo noguo governor ekite Kiambu yothe akite ECD centers kiigana teno magana mere ma 39 gukinyiria thaa ici thiini wa miaka iri hurira governor makofi Hezron yo wanyu turaturite nake thirikari-ini iyo ngi tondu tugucoka turatucokirie na Ngai amurathime muno ni guturehera kanda eno ringi no tutiakire thukuru orone emwe miaka-ini igana turatura kutuhanganaga guku na Hezron tukiheana basari ya ciringi milioni igana rimwe mwaka ugathira no thaa ici governor gukinyiria haha mwaka uyu turi araheana milioni 750 hurira governor makofi hindi rothe turaturite tondu ni inegene muturite mutura tukombaga ndawa ukonaga murwaru oka ni ndikora nyuko hau chemist guthie gwetha ndawa thaa icio ucio wana no wathirire ndawa ciurite thibitari citu na governor aracoka arathi ha Ruiru araka warehouse nene muno igana ya KEMSA kuria turaigirwo ndawa citu cia Kiambu ndawa igithira thibitari kana neno ya hanyu kana thibitari ya Kiambu gugakorwo kwina ndawa cirarehwo last week turarugoririe mitambo 8 ya dialysis mitambo iria mutari muona guku Kenya mitambo miega na kwena ingi 8 eroka iri bara wathie kwena machine ya gwika endoscopy iria tarekegwo thibitari orone emwe ya Kiambu hurira governor makofi orore ujuzi turarugoririe ECD not ECD ambulances 17 cihana ICU ati wethiine wa ambulance iyo nduri no gwati ungikuona nginya urethie thibitari iri engi ucio githe ti governor wina mutwe mwega na koguo governor ndacokia ngatho tondu wa haria tuma governor uga wenda kenda tugicoka 2027 agoka guconoka arenda ugoka anyitite kindu gitagwo report form yake hari inywe mumwire kana kigeranio ni ekite ki na muthuri githe ndararuta wira ona ciake ti wa kugathiririo na kuo tutiguciaria ringi hindeto ingiaria ni cia muthuri witagwo Hezron tondu Hezron arathomire turari nake nathari na tugicokera nathari ithueri nikio turacokerire ki MCA ithe tiguo ni mukwenda tumo promote athie class 1 ni mukwenda tumo promote athie class 1 nyoni ya inaguo kugwenya mundu ria vai guku wi topu guku na gutire gia gucoka na thutha ndu ndirenda munyoni na guoko ati guku tuguka 2027 tugoka tugite wa matangi ni ngi 5 tuone moko na iguru ate wa matangi ngi 5 governor guku twi top na koguo tugicoka guku tutuko twarikio rwa tumabara maundu maria mangi mothe guku tutigakorwo na ciuria ni gukindira wa matangi bingi miakeo koko gebere tucoke tukamwira kuria tukamutu alikia wira wa governor kana atia MCA moke aha nigetha muone andwara MCAs atumahurire makofi ayo the mokete tondu wa gitio kia Hezron na governor na nikio na tukite turengi uguo na tungio nijio na angi mario njira ni mahinda uria mahana kanda eno ni aha rugongo wa kwanyu ndeige pioi maurire makofi ringi okorwo ni aingi mwana kio ne ndiraharagiririo hiku wake February no ni marahitanire na uria marari ndugu etago wanyutu koguo mungiona governor mundu wina muiretu mwega kanda eno ya available etago wanyutu wa kuma Komuthai etagwo Moseku mokuria Gatondo North kundu gwitagwo Githobokoni makofi jambeno ni yagu itukuria Juja kundu gwitagwo witeithie nakuo cash crop yaku ni hiti makofi aya uyu nake etagwo Muhinja wa kuma Kwithunguri town makofi au nake no acianda etagwo Koigi makofi mwashimo etagwo Irimu no Gatondo South makofi o nake no agwito Juja etagwo Jane Monique makofi o nake no Githunguri o nake etagwo Angui kuma Kiamba makofi jambeno atumetaga mzungu moja ithe mutirona ni rutete tint etagwo Kahora atumaure makofi o nake etagwo Icembe augire ni akota kulima wega wa Karai ward Kikuyu o nake etagwo Cedric o no turari gwakiria matawa hoye tumuurire makofi wa kuma kuri ati Ikino makofi o nake niwe muthomu gwito pio tumwitaga Professor Ngaruya wa kuma kuri Gesha Tigoni makofi kutoka Gatondo South makofi
Onake ndimwirire na birthday umuthi tukumuinira na keki turenge etagwo mheshimiwa mko wengi. Haya, birthday keki ndingavana atatoa etagwo Monica Keguro, makofi. Onake tumwitaga Shira, makofi kwake. Haya, hii nayo ni jamaa moja anaitwa Muruya, moja anaitwa Brian Sine Simiu. Huyo ashagurirwo kawa wendani, andu akawa wendani matire itheru, makofi. Onake etagwo Charles wa kuma Kafete, makofi. Huyu naye tunamuita professor, not professor, wedo alagire ngire mathomo maingi. Wetaga Christopher Ireri, kana Mungu mkuu ni mkuu. Jabero mwamiona ni Jaberu tetwo kura yune Ngai ari wa boda boda aracoka arabuda tokore mathiko-ini Ngai aramuhonokia, makofi. Onake tumwitaga Wacera wa kuma kura Roiro, makofi. Onake tumwitaga Esther Irongo, makofi. Muthuri nake etagwo Mbere, athuritwo kura kundu gwitagwo, makofi. Etagwo chairman we uhoro wa ukuria macani muno. Onake tumwitaga Juliana wa kuma Thika, makofi. Onake etagwo Rebecca Kiai wa kuma kuria Rimuru, makofi. Onake athuritwo kundu gwitagwo Gitaru, etagwo Thogori na twari nake mbunge wengi, makofi. Onake tumwitaga Gladys Wambui wa kuma Kikuyu, makofi. Jabero na etagwo KK wa kuma Muchatha Ward kuria Kiamba, makofi. Wangui wa kuma Githunguri kundu gwitagwo Kamba, makofi. Onake tumwitaga Kinyanjui, athuritwo kundu gwitagwo Rari Kirenga. Andu maugire wathe kuu tikwi ithe matiekire wega, makofi kwake, asanti. Onake ni aregire kuria irio iria ihayagia mundu. Tumwitaga Mheshimiwa Kongo Smart wa kuma kuria Kamwangi, Gatundu South, Kia Mwangi. Arandirikania cio niwe chairman wa Masingo Matha. Muthuri uyu nake no turutaga horo wa kurera mianga Nderu, etagwo Mburu wa Kameno. Uyu naye tunamuita Boxer, tigani ukuru ni ikagia ngundi, no etagwo Peter Njoroge wa Wainaina wa kuma kuria Karori. Onake twari nake na muthuri ugwitwo Hezron mbunge wengi aracagurwo ringi. Ono twari nake mbunge wengi ni arageria kurera Nderu no ni cirathio kahora. Etagwo Eric Warami na Cabros wa kuma kundu gwithagwo Uthiru, makofi. Hana gavana ate no ate kawina ko mobilizate etagwo Kangethe wa kuma Ngewa, makofi. Akeo cia coke thutha hanini uka. Onake ni father wito, father wa ukweli wa kanitha, no ni ari mutumia. No Orthodox kogo ndahititie, etagwo Father George wa kuma kuria Nachu ni kwathuritwo kuria Kianda Kikuyu. Onake akoragwo munini wakwa kuria bunge uyu etagwo Koina wa Kiambu Town, makofi kwake. Onwe deputy majority leader watungana town nake akugurira gikombe gia cai, ni njwikira kiratuma arugame no tutikumwe microphone. Ino jambe kunjirite noyo ikugeithania to niyo last born ya Kiambu ihenya. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, tũgeithania ũguo. Njĩtagwo Cogi wa Nyokabi, niĩ nĩ neighbor wanyu haha, thurĩtwo Ndu, nĩ ni last born wa mũthuri ũyũ gwĩtwo Hezron. Nĩ mũĩ ũguo? Ndĩrenda tũrĩka nĩ amarĩ harĩa Polytechnic last time, tawe guoko he karĩko twarĩire na inyuĩ, nĩguo nĩ harĩ karĩko twarĩire na inyuĩ kati niĩ Ndumberi andũ akwothe nĩ twĩtĩkĩranĩrĩtie ati 2027 turauga njamba ĩno mũkono wĩra wa mũmbunge. Tugathiĩ mwena wa Kiambu, MCA wa Kiambu nĩwe ũyũ, nĩ twĩtĩkanĩrĩtie ithuothe 2027 mũkono. Tugathiĩ haha Ting'ang'a harĩa tũraima haha tũthiĩ, tũgetĩkĩrania andũ a Ting'ang'a marauga mũthuri ũyũ mũkono. Rĩu ndĩrenda mũnjĩre atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ arĩa vai nĩ mũgũtigwo na thutha, nĩ mũgũtigwo na thutha. Mangai ndehĩta na cũcũ ndarĩ ya guka, mwana he mũthuri ũyũ wĩtagwo Gacui wĩra wa mũmbunge. Atumia aya othe muona haha nĩ mũigua he wa Kiambu, aya othe nĩ akũnominĩtwo, no ithuĩ Kiambu sub county
ati twarorirwo gukiaga muiretu unge represent kuria buo aria twaheire wira mathire makirwo ati marehe mutumia umwe kana muiretu arugamirire atumia guku Mangai akiuga ati ndari Mangai augire ndari nimugetegera gucokia kara hau ringi ndamwira na ndamwirira muthuri uyu mwamuhe giti kia mumbunge no nginya akaruta mutumia guku ria vai athi tucirage nake kuria mbunge niguo riu na tondu nie ndiragietha wica wa citi ya miena iri nie nani manjokia muhiki uria akarehe turute wira nake tutigirire ati ria vai ndigakorwo ehana o ringi niguo oya iguo kogo ni mukuria mumo ucio ni mukuria ndamwira mwetikira gwika uguo na inyue mutikerira ringi njuge Ngai wa amurathime amwike wega na tumwendete uria gacui amwendete asanteni. Aya makofi ithe ndeka wega ithe mheshimiwa ucio ndeka wega riu tondu tukiuma kwa mheshimiwa Koina koguo ndeto wewe kiri ngindiriku uguo gwagithie na mbere ni wega uguo riu tondu o mathore mahana turenda tukaribishe gavana witu na makofi mega nigetha nake gavana oke atwaririe. Asante sana. Asante tuikareni tafadhali nditwaria vai muriega ringi Ngai ni mwega na hindi ciothe mwakenio ni gacui mwaigua uria karaheana uhoro muingi mwega na uronania ati ni karamenya uhoro wa andu aire abai yothe ni tiguo na muno andu akihingo ndaigua ni amwaririria kinya ndaigua ni mukubangiire na mukanjorera itanakinya uria ndoka uria nguhandwo ni gacui nigetha nemo ha gucomokera na ndige indo na nie ni muigithi ndigioka ndibangite ni muri muona nie ndire wa kubangirwo kana tiguo tiga no kunegena tutanegenaga muno ri ni thi tubangagira andu na tugakira riu koguo na maya ma tukire hamwe. Asanti tucokie ngatho kwi majority leader gutinda makiheo horo muingi kana tuikare gukera na tuikarite mureke njugio maundu ma naihenya muno makiria ta ndagika igiri tu tumurekererie nigetha mundu akue fomu yake mukue cheki yaku ya basari wakua cheki ya basari tubange maundu mau mangi uguo ni wega nie ndire mundu wa guthie kwihitha ndire mundu wa guthie na kuria ati ni ngagiririo ati thie ria vai kana thike higo ate kwina rukungu ate njugage ndiguthie ndenda gwikara wabici ngiria migate na nie ndoigire atiriri na ni mukunjira